Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma, atumia 59 matanyĩtwo kũgunĩka na ũrigiti wa gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa kumana na thĩna wa fistula. Atumia 26 nĩ marĩkĩtie gũthĩnjwo na acio angĩ o nao magĩtanywo gũthĩnjwo. Ũteithio ũyũ ũkĩheanwo nĩ wabici ya First Lady wa kaunti ya Bungoma, ĩkĩhũrwo njeki na kĩgĩna kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mũingĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Every woman who gives birth deserves dignity in their life today and going forward. So here in this camp, as the governor has said, we will be able to treat up to 60 women, and we have partnered with UNFPA, Flying Doctors, AMREF to do this work. As M-Pesa Foundation, we've invested 15 million in this camp. Fistula is one of the most pernicious violations of human rights that we do have, because it robs women and girls of their dignity. And so for us, it's a pleasure to be able to partner not only with the county government, but with Her Excellency the First Lady in addressing the fistula camp. Ona gũkĩrĩ o kaunti ĩno ya Bungoma, kũratuĩka thĩna ũyũ wa fistula nĩ ũthiĩte ũkĩongererekaga gatagatĩ-inĩ ka airĩtu na atumia. Rĩrĩ ithabu rĩa thirikari rĩonanĩtie atĩ ciiko 3,000 nĩ ciandĩkithagio gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka. We are in the process of finalizing our 300-bed hospital. We seek our partnership with UNFPA and the M-Pesa Foundation for equipping of that 300-bed hospital. Mamwe ma mathĩna marĩa macũngagĩrĩria mathĩna ma fistula nĩ ta mũtumia gũikara na ruo rwa mwana ihinda iraya na gũtihio akĩgĩa mwana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.